Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogoshwo ukiri mwega rucini rwa mothe ni njitago wa Ngui wa Kahwai na ndina thayo wa Ngai ni ndakinya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nawe athiini wa tabarira ya Dia-ini Ndiku cia guthathaiya Ngai ire gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday wona cia kihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya mathaa meri ma undu ungi ti undu ungi uriku orotiga gugithie kuria kuriku tuthathaie Ngai. Karibu sana turi thiini wa gitini-ini gitu kia mbere ni ndi turakiambiriria tabarira ino we uri mugeni ona kana we uri muthenya waku wa mbere gukorwo kinyitanira hamwe na ithwe. Karibu sana thiini wa tabarira ya Dia-ini Ndiku cia guthathaiya Ngai ariwe kihandite thaa 4 na ndagika oro 2 kuria guothe uranyamukira uri thiini wa screen yaku uri thiini wa mwena wa Nairobi, Kiambu, Kajiado na matoro maria makwiriirie Murang'a na Kajiado na Machakos. Karibuni sana aciange makirahiriirie matoro mau ndakigweta no korwo gitwamukira mitambo-ini ya nenda-ini ni kwa mwena wa Facebook na ririkana wa official page account ni Theophilus TV/Chacha ni kwa kuria mwena wa Facebook na ririkana uyu nogo mutambo uria twaranagiria naguo akiugo ririkana gukindigira ndumiriri yaku nguhi oro mwena ucio onoho ugitikanirie kiugo kia Ngai na oroho ukiuge amina I am tuned. Okere gwothe okere tuned okere rethini witu wa bururi-ini witu wa Kenya kana nanja ya bururi wa Kenya no twamukire oso kuhitukira mutambo witu wa YouTube account ni Theophilus TV on YouTube na ni asanteni sana nyothe muthite na mbere na kunyitanira hamwe nanie rucini rwa mothe na muthite na mbere kunyitanira hamwe na ithu thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino nayo ceceni ire wamukagira kiugo kia Ngai mathaa 24 thiini wa matuko maigana matuko 365. Alright, tukatia Ngai na tukamucokeria ngatho muno. Karibu sana nawe Kenya mukiria kuhitukira mutambo witu wa Facebook. Alright, Ngai haka rucini rwaku ni rwega na ni urari na weekend njega ndio tukirikaini oro muthenya wa Thursday. Alright, ndio muthenya wa Friday atakorwo tugicemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 thiini wa mahoya-ini maitu maria tunyitanagira oro kiambiriria akano gatano ka mbere ka oro mweri atukoragwo tugicemania thiini wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46. Kiugo kia Ngai from our bishop niwe John Githire. Asanteni sana kwaya citu kuma makanitha-ini maitu ma Theophilus Church magitutongoria na kigosho kiega oroho na guthathaiya wega ma Ngai aromurathima inyuothe team ya media na magikorwo mari kuo magikorwo manyitanire na ithwe tukorwo tukiamukirwo thiini wa nenda-ini citu ciothe na thiini wa screen-ini yaku ngatho kuriki
team eno ekikoragwo ikiriganagira niyo team ya media matongoretio ni our camera person etagwo pro ni mukirutire wira mwega muno ngai wa moyo murathime muno Naftali, the producers that were there, John Kush, Jimmy Kiongo. Alright, ngai wa moyo murathime muno inyuothe mwanyitire itemi rona ithuĩ twakirio kuo media team gakiona Grace aradora na mwena muno akirio kuo etereire standby. Amen, asante sana mura Grace. Twari kuo. Alright. Ona gwakire na mundu wetagwo wa editor etagwo guy William etagwo William. Asante sana. Jose no wakire mwena wa studio. Jose etagwo Jose Derito no wakire mwena wa studio no wanyitiriire mitambo mwena uyu. Alright, timu yothe na andu othe makire kure kwa Ngware 46 nyo bugicokegeria ngatho. Asante sana andu akirugwo ni acio ndirakigweta. We mwiroriri wakwa wa Mbwara huka rucini ro muthenya getha tugene itheria guthathaiya. Karibu sana. Ngwihoka rucini rwaku ni rwega na ni nguririkanagia ro muthenya na kaingi ati no gikorwo gutiri kuragira ni gukwagera ni tondu wina ngai gutiri undu atangihota. So continue holding on unto God, do not give up, ndugakue ngoro, thie na mbere na kwinyitirira mwena wa ngai tondu ni gugutoraniria ni tondu ni ngai uri hamwe nawe ningiri hindi riragerera undu wothe murito hindi yo ureyuria why this no hindi ro can replace that why with what do you want what do God want me to learn from this kana niki ngai arenda thome kuma thini wa undu-ini uria ndiragerera ni tondu uria wothe uragerera nduragerera as a mistake kana ni gukorwo ati ni uriganiire ngai ndariganagirwo ni andu ake tondu ni ngai wonago torio nire kihii kiao kia Hagari noguo ngai ni onaga nginya muthenya na ni aiguaga nginya kiriro giaku kiugo ndugecirie ni uriganiire menya ati cenji horo wa kuyuria niki kiratuma why am I going through this no replace na ugage ati what does God want me to learn niki ngai arenda thome kuma thini wa undu-ini uyu na we yuria niki ri roho yuria how am I going to worship God you replace the word why to what and who how you're going to worship, how you're going to handle the situation. Leto do ngai orio giteini na ngai no we ora control maundu mothe rucino muthene na gitumi ya gucokeria ngai ngatho osontone jo ni kuri ni kwagirite thini wa micini thini wa biashara-ini thini wa miturire-ini thini wa mawira-ini ni kwagirite rokorwo ni twarahuga rucini rwa muthe aturi na gitumi ya gucokeria ngai ngatho nikio kwa ihinda riri enda tunyitanire thini wa ihoya-ini ritu ria witikio a prayer of faith rucini rwa muthe tugithathaiya ngai na witikio tukimucokeria ngatho na tukimumenyithia ki mabataro maitu. Alright, ni ihinda ria gukihoya we uri gwaku mucii barabara-ini ona kana wira-ini ni ihinda ria kuhinga maitho ngihota ni ihinda ria kuinamia uthio waku ngihota ni ihinda ria gwitikia na ngoro oria wothe ukuhotithio ni tondu ni turagia na ihinda ria guthathaiya ngai. Alright, reke tukihoya. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho rucini rwa muthi ni twakwira we uri ngai munene uri ngai mutugi uri ngai mwihokeku na we uri ngai uturaga riwona tene na tene gukorwo ni tukinyaneire rucini rwa muthi turi na ugima mwega wa mwiri ngai ora turi na mihomo ya kurutana gucokia ngai gukorwo ni tuona muthenya ungi wa Jumatatu watuika wa gutukinyaniria ngai ni tondu niwe utukinyaneirie mathaa maya tuna tihoti witu ngai mutura muoyo ona turi tuhaririirie wa umuthe mweri kenda mweri wetano ngai ona turi tuhaririirie gukorwo turi haha ngai tugiguthathaiya ngai niwe watukinyaniria ihinda riri mathaa maya nikio tukwamukira mahinda maya ngai tuguthathaiye na mani tondu we uri wa ma ngai ndutuconorete ngai ni watuhe mihomo miega ona wakorwo turorete ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirotugira ngai na ni tondu uri ngai mutheru na ni tondu wi ngai mwihokeku na ni tondu we ni we ngai muthingu turaga riwona tene na tene twahoya thakame ya Jesu Kristo ni tondu ni ri na hinya no hoti wa gutheria nginya mahinda-ini maya mathaa maya ndagika-ini ici ngai twahoya gutherio ni thakame ya Jesu Kristo twahoya gutherio meciria maitu maguru maitu moko maitu ngai na kiria giothe gaturume tunwa twitu ciugo citu ngai miromo itu gaturumeka uthingu na nigetha tugiguthathaiya gaturume tukurutire ciugo theru ona tuguthathaiye turi atheru
mutheru ni tondu we Ngai uri mutheru gutiri undu thakame ya Jesu Kristo itahotaga gutiri undu itahotaga kugarura gutiri kindu na kiriko itahotaga gutheria gaturume na nigetha tuhote guguthathaiya nama rucini rwa muthe Ngai tumaguru maitu na tunua twitu ni twaritie ciugo ona tukagera kundu gutaragugocithia moko maitu ni mahutitie indo citaraguteithia mbeca citaumanite na urutini wa wira ona mbeca ciumite kwago mbeca ciumite kundu gutangitaririkika gaturume ni tondu ni uhotaga gutheria twahoya gutherio ni thakame ya Jesu Kristo rucini rwa muthe na nigetha tuguteithie Ngai tuohere gaturume ni tondu na tungirara taitu matuohere no maremwo gaturume no makeigwe mari na ruo no indi we Ngai utuoheire ni wororagia ngoro citu tugahota guguthathaiya na mani tondu we uri wama rucini rwa muthe twahoya gutherio niwe rucini rwa muthe tunaomba Mungu katawale maneno ya kinywa chetu na nigetha tugikugosha Ngai tugiguthathaiya tugigukumia Ngai utuike wa kwamukira igongona riri ria guguthathaiya ni tondu niki kingi Jehova Ngai tungigukurutira we ukoretwo tumenyereire we ukoretwo tureithitie we ukoretwo turorete we ukoretwo tugitirete hende kuma na nduma ona hende tugukomete turomuritu Ngai kiugo giaku no gia tuthamakira tutinakorwo twina iroto cia daimono tutinakorwo twina iroto cia gutumakia hende Jehova Ngai ni wewe guoria kuri ithue ni tondu kiugo giaku ni gituruteire wira ona riria tuma toro mucukani ndana kutugwiririe tondu twitoro ati tutiraina kana tutirathoma kiugo giaku ni tondu kiri moyo na kiri hinya kiugo giaku ni gia tugitira kiugo giaku ni gia turora na nikio twakwambarariria moko maitu na iguru tuga we uri Ngai munene uri Ngai wa gutugirio uri Ngai wa kugocwo uri Ngai wa kunenehio ni tondu ni mawe uri Ngai araika ngiri na ngiri no gukuinamirira marakuinamirira aserafi na kerubi manyitete inande cia mugeto mararuta bandi thaka makiugaga guthera ni we Ngai matire matigithiria ni tondu we uri Ngai munene na ni tondu ni wagirire kuheo gucuothe ni wagirire kuheo gitio giothe ni tondu we uri Ngai uramukira riri na gitio muthamaki wa thamaki ni tondu ni weguoririe kuri amaithe aitu ni weguoririe kuri Ibrahimu Isaac and Jacob to the people of Israel Abba Father ni weguoririe gaturume na turi na gitumi muthenya wa umuthi gia kurugama tuguthathaye owe Jehovah Nisi Jehovah God we have a reason to worship you ni tondu Ngai waragia na gukahinga gaturume ni kio gwakinyire handu Jehoshafati gaturume ka uthingu akiremwo ni guthie akirugama na itari yake maguthathaye gaturume thei makureherio goshi gaturume ka uthingu makwambararie ni tondu we uri Ngai Asiana cia Israeli marikia ku cross the Red Sea Miriam akiremwo ni undugi akiremwo gukinyukia ikinya ringi akirugama akioya kihembe agituika wa gukugosha ni tondu ni we Ngai uruna ithue rucini rwa muthi ni twaremwo ni gukinyukia ringi ni twaremwo ni gwika undu ungi wothe twehanda haha gaturume na twanyiha muno na twathirika muno gaturume na nigetha we wambarario nigetha tukuthathaye nigetha tugukumie ni tondu we uri Ngai ana wa Panueli gaturume ka uthingu thutha wa gukwirwo ni muthuri we akiremwo ni undungi agithio kigongona-ini agitura hingite kuria na kunywa na nigetha guthathaye urona ithue Ngai mutura muoyo ni twarigwo ni undu uriku ngitungika wa bata urutiga gukwinyiheria tuguthathaye Ngai tukugocithie na tuguteithie ni tondu we uri Ngai ni ndanyiha muno nie gaturume rucini rwa muthi na nigetha ngutugirie ni undu uriku ungi wa bata ingigika ndarora mwena na mwena iguru na kianda ndarigwo ni uriku ungi ukirite guguthathaya na nikio rucini rwa muthi may your presence be together with us aya nao marahuka rucini rwa muthi matune in thini wa Theophilus TV Ngai tukwenda gukwira uri Ngai tukwenda gukwira uri Ngai ni tondu ngoro citu ni ngenu ni tondu no korwo twi ruo-ini
maitho-ini onokorwo twi maithori-ini God hari no ri urenda tuthome na niguo twamukirite twina gikeno na nikio tuguguthathaiya turaguthathaiya turi na gikeno because indeed you are good God, because of watched over us, oh God. No gitongi gikumia tiga we Ngai mutura muoyo urotura gocagwo urotura uteagwo ni tondu we uri Ngai mwega na makiri uri Ngai mwihokeku rucini rwa umuthi aya mari na maithori aya mari na ruo aya mari na mitangiko mareheria kiuria gwa kwiyuria why am I going through this na matuike akumenya ati gaturume hari no ndurenda mathome that they may know that Lord, you want them to learn something. Jehovah God, intervene. Rekiere meruine matika hinyereke. Rekiere meruine matiga thirire ruine. Rekiere meugwatine matiga thirire ogwatine. Jehovah Maroko recognize that you are making them go through this, Abba Father. You are making us go through pain. You are making us go through struggle, God. You are making us go through disappointment, Abba Father. Nitodu ni urenda kuigoshithia. Nitodu we uri Ngai. Na we Ngai munene ni tondu ni wigocithirie riario the Musa bararitie moko make na iguru Israeli ni mahotaga the Amalekite, Abba Father. No riria moko make mangiikurukire ni mahotagwo ni tho ciao Jehova Ngai ni tondu ni wigocithagia thiini wa maundu-ini mothe thie na mbere na kwigocithia ni tondu niwe mutuikiri hinya na ni tondu niwe Ngai witu urotura uteagwo urotura wambararite turokuona maundu-ini mothe Ngai atuguthathaie na tugukumie. Indeed, because you are good God, you are not a good God by situations, by incidents, by atmosphere. Every time you are good God, may we hold this, Abba Father, that you are a good God in each and every moment, oh God. You are a good God. We humble before thee to exalt you. Owe Ngai mwega, owe Ngai wetha, owe Ngai mutugi, ni tondu uri mwega na uri mwihokeku. Rucini rwa muthi urogocwo kiugo giaku ni tondu ni kiri hinya ni kiri uhoti akiro tuikagia kwiguria akuria mari na ruo kuria mari na maithori mamenye ati ni we Ngai urenda gututhomithia undu mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni uri hinya na ni uhotaga gutiri undu wana kurema nginya thiini wa murimu-ini wothe Ngai wigocithie ni tondu we uri Ngai na makiria twahoya gwikirwo hinya ni we ona kwambarario na gutugirio ni we ni tondu ni we Ngai wama o ihinda riria riagiriire urotugira no roneneha ni tondu ni we Ngai uria wageririe kuruta Ayubu endia Ngai wa mwaragerio kimwira you existed even before we were born, before any human being existed, Abba Father. Ne wageragia kumwonia ati Ngai we niwe uthamakaga thiini wa situation-ini ciothe ni tondu ni we Ngai na gutiri undu utangika nigetha utio Ngai na nigetha ugocwo na nigetha winamirwo ni tondu ni we Ngai waniniire Ayubu indo ciothe no indi Ngai ni waturire uri Ngai na makiria we Ngai mwega. Indeed you are good God. Eke tu accept kiria githe turagerera through na nigetha Ngai wigurie nigetha saying that you are good God gutikana kurwa ati no riria turaigua wega kana no riria twamukirite maundu mega no gutungikiuga you are a good God. Ngai wigocithie thiini wa ruo-ini thiini wa mitangiko-ini yothe ni tondu ni twatorania ni tukumenya na kinyi na ma ati uri Ngai mwega ni tondu we uri Ngai mwega mahinda mothe urotugira muno we mutwakaniria wa riua owe muturiria wa mbura owe menyaga matata mothe owe turorete no gakinyukania na ithui kinya gwa ikinya niwe twatia na twagosha ni twahitha television ino na thakame ya gaturume rorende kunika na thakame ya Jesu Kristo gowe undugametie kigongona-ini giki Ngai we ambararirie ugikira riciria riri riega thiini wa directors nio Bishop Mariam na Reverend uri wa gutugirio na uri wa kugocwo ni tondu ndwanareka githima giki giaku kihwe Ngai ni twihuritie na kiugo giaku na wega waku Ngai tutianaga kiugo giaku gia kwariria ndungata ciaku ni tondu Ngai wanakorwo mahaririirie no makiri ugakorwo na twihuritie na kiugo giaku ni ndanyiha muno Ngai ni kundwa umwe aria marugamaga kigongona-ini giki urotugira no roneneha muno ona Reverend na Bishop Toma kunika na thakame ya gaturume akiumagara na magicoka mamenyagirire ona rio the turutinithagia na wira gikaro-ini giki Ngai ni twakunika na thakame ya gaturume na mbere na guturithia na gutuika maundu mega na magegania ni tondu we wiki ni we Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndagucokeria ngatho Ngai na gutura ngucokeirie ngatho riu orona tene na tene. Amen and amen.
Adaigene arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, nĩatũragio nĩ mahoya, oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
honokie kwi marakara ma Jehova honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia Mũrata wa Ngai. Alright, gakio nĩ tũrĩkĩrĩirie gũgĩcokereria ndĩrĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku already. And I'm so excited today. It's on a Monday, it's 9th of May. Muthenya wa ira kũrarĩ Mother's Day, and tũragĩ celebrate Rowega, and still happy late Mother's Day to all mothers, all expectant mothers, all mothers to be happy Mother's Day. Okay, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere arĩ kĩhandĩte thaa 4 ĩrorete kwĩhanda na thaa 4:30. Tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaya na roho, nĩ tondũ tũtingĩikara ũguo tũtamenyete ũrĩa tũgũthathaya. Ningĩ rĩ tũtikwenda thigino itũ maithori maitũ matuĩke marĩ mabure. Tũkwenda Ngai ũyũ wombire maithori nĩ amenyete maithori ma ruo, akamenya maithori ma comfort, akamenya the tears of joy, akamenya the tears of worship. Ũyũ ũhotaga gukorwo agitaukania kana gukorwo akimenya niwe tukwenda guthathaya nginya na maithori maitu na hinya witu no hoti witu ni kuri na hinya eto no tukiraga hinya, you know, hinya it's like not a kido, and God determines ni kuri na hinya uria wa gwika atia wa gutengera, ni kuri na hinya uria wa guthii hinya, ni kuri na hinya uria wa gucimba, ni kuri na hinya uria wa gukua indo kada ki ni tondu hinya no ukorwo ki no uwe because hinya uria urahuthira kuoya kindu tiguo ngihuthira gwika atia gukoma, hinya uria urahuthira guthie tiguo ngihuthira gwika atia gutengera. Na kiugo ni tondu Ngai ni o hinya na niwe watwikirire na niwe watuheire hinya uyu ri, that means he can be able to determine our hinya witu no hote ku determine hinya uria turahuthira tukimuthathaya na tukorwo tukimutithia na tukimugocithia, ni tondu we ni Ngai mwega na we ni Ngai mwihokeku. Na muthenya umuthi tugukorwo tukiyuria the question why. It is the Revelation Monday, tutiriganirwo kana ni Jumatatu ya uguurio, ni Jumatatu ya uguurio na ni tukuona ni uguurio uriku uyu. Uguurio uria turi naguo ri ni wa gucenjia kiugo kiria wiyuragia why to what and how. Ni tukuona no wageire no uguurio wa gutiganiria why na replace na what and how. Ni tondu ni itwaranaga nigetha ugie no thathayo ria wama. Na nikio rucini rumuthi tukorwo tukiingira thiini wa Thama Exodus 14. Alright. Ni Aisiraeli ni makinya ihinda ria kuringa ki
the sea kana iria makinye ihinda rĩa kũringa iria na nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno no tũkĩambĩrĩria harĩa gwenda tukorwo tukiambĩrĩria harĩa 26 nigetha tukinye nginya chapter 15 nigetha tumithome oro hanini nigetha tukihota kugĩa na ũguũrio ũyũ tweheragie tũrĩ athathaia tweherie the question why tukorwo replace kiugo gĩkĩ na what and how nĩ tukorwo tugĩte na ũguũrio nĩ atĩa gwathire na mbere nigetha tugĩe na ihinda rĩa kũmenya ũthathaia ũrĩa wa ma kiugo tukiambĩrĩria from Exodus 14 kwambĩrĩria 26 Exodus 14 kwambĩrĩria 26 right kĩgũrũ ndĩna version ciothe ngwĩhoka nĩ wakĩhingũra ciendete thaa 4 na 33 alright I'm very cautious about time no nĩ wekĩre thĩinĩ wa screen-inĩ yaku nitũraranĩria nawe njĩtagwo Wangui wa Kahũa tunyitanagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya DNA ndikũ cia gũthathaia Ngai ũrokwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday thĩinĩ wa television-inĩ ya Theophilus TV on Panga alright ngakĩona nginya producer wakwa kĩrĩho thĩinĩ wa thama 14 nĩyo Exodus 14 kwambĩrĩria 26 ikauga atĩrĩrĩ nake Mwathani akĩra Musa atĩrĩrĩ tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria namo maĩ nĩme kuhumbira andu a Misri ngari ciao cia mbarathi o hamwe na atwari acio eno on wathani Jehova Ngai aheanire kuri ki kuri thu kana kuri Musa nigetha akorwa agika this action to the Egyptians agikora Musa ati atabruki guoko iguru rwa iria maĩ namo nĩ makahumbĩra mehumbĩre andũ a Misri tuone verse 27 ĩgũkorwo ĩgĩtwĩra atĩa okay in another version ĩgũkorwo ĩkiuga atĩrĩ nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria na rũcinĩ gwakĩa iria rĩu ĩgĩcoka gũtherera na hinya warĩo nao andũ a Misri makĩriũrĩra no Jehova agĩthinĩkania andũ a Misri iria-inĩ thĩinĩ amen tokorwo tugĩte kana tokorwo tugĩcatch up thĩinĩ wa chapter eno tigetha tukorwo tugĩthi verse 28 nĩ tuona Jehova Ngai nĩwe wathire Musa ũrĩa egwĩka nigetha ciana cia Isiraeli makoro makihotane tondu magikinya haha at the sea ni marigirwo thu cio mamumite thutha ni othe Egyptians mamumite thutha mena ginya barathi mena ginya ngari moke mamanine magikinya handu hatari muihoko handu hatari na kirigiriro ati handu mangĩigĩrĩire ati nitũigaga ki mugogo nigetha ogere igũrũ ria mugogo rũrũ rũtiarĩ rũi ĩndĩ rĩarĩ iria na iria rĩkoragwo rĩarĩ mũno a sea is very ikorwo ndũngĩona muthia warĩo ikorwo inene muno kĩguo matiarĩ na mwĩhoko o wothe no tuna Jehova Ngai nĩera Musa tambũrũkie guoko nigetha maũndũ mekĩke Jehova Ngai ndakoretwo akĩgeria Aisiraeli thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ kana thĩinĩ wa kwaga mwĩhoko ũndũ-inĩ ũyũ nigetha meyũrie why are we going through this na noguo Israel ona meyũririe why are we going through this nĩho moririe Musa turutire gwitũ nĩkĩ ũgĩtũrehe gũkũ nginya nĩ gũtumanire kũndũ gũtarĩ na njĩra Aisiraeli ona macagũrĩtwo nĩ Ngai o ta ũguo ũrĩ mũkristiano o ta ũguo ũrĩ believer nĩ maihũrĩtwo nĩ kĩũria gĩkĩ gĩa kwĩyũria why is it kwa nini there is no way why magĩyũririe why did God Ngai aregire kwaria na Musa akorwo akĩmwĩra maybe he kũndũ kũngĩ tũngĩagerete kũndũ kwĩna njĩra maybe makinya haha at the Red Sea nĩ mangĩyũririe nĩ meyũragia ciũria why ciũria nyingĩ ciũria ingĩ tũthiĩ na mbere nigetha tuone harĩa kiugo gĩkĩ tũgũkorwo tukĩreplace waga kũyũria why nigetha tukorwo tukĩyũria what to the verse 28 maĩ magĩgĩcoka makĩhumbĩra ngari cia mbarathi atwarithia acio o hamwe na mbũtũ yothe ya Misri ĩrĩa yarũmĩrĩire andũ a Isiraeli iria-inĩ
gutire ona omwe wao watigarire. Uyu ni hinya wa Ngai, no ni Ngai wekaga. Verse 29 ni gutira no andu a Israeli magitwekania iria-ini makitete magereire thi nyumu na mumai. Alright, sorry. Na mumai mehandite ta thingo miena yeri. Muthenya ucio Mwathani agikihonokia andu a Israeli kuma kuri andu a Misiri, nao andu a Israeli magikiona ciumbe cia andu a Misiri ciaraganite hugururu-ini cia iria. Tuona verse 29, verse 20, verse 30 and verse 31. Ona gukorwo igitutariria oro wega niyo tugukorwo tukirikiria nayo thini wa chapter 14. Riria andu a Israeli monire undu ucio munene wekitwo, andu a Misiri ni Mwathani magigitia Mwathani na makimwihoka ona makihoka ndungata yake Musa. Tukorwo tukirikiria chapter 14 no nene no tugi wa Ngai, na hathi ni wa verse 31 hari riria makorire iria hatiri na mwihoko wa kuringa, niho hari na ciuria why are we going, why niki kiratuma Ngai utugerie kundu ta guku, niki kiratuma Ngai uregire gututhondekera njira o riria watuhonokirie kuma kuria Egypt. Ni mangiuririe Ngai ni tondu niwe wa mahonokirie, ni angiokiria mathondekeire njira, ni angiokiria marungiriirie nginya bururi-ini uria wa kiraniro. No indi tukuona tiguo gwathire, ni macemanirie na moritu matonekaga kana kwina mwihoko, moritu matonekaga kana no kugie njira handu hatangionekire kana no hagie njira. No ni tukuona Jehova Ngai agiatha Musa na akimathondekera njira. God made a way for them. Ni tukuona ate mandiko maratwira wega ati kundu kwari na iria magikorwo magithondekerwo njira makigera ati kundu kumu, na mo mai maya makorirwo makigayanio ri magikorwo ni tare thingo ciri miena-ini, because the Bible says muthenya ucio Jehova Ngai akihonokia Israeli kuma moko-ini ma Misiri, nao andu a Israeli magikatia makiona ciumbe cia andu a Misiri kuu hugururu-ini cia mai. Ni verse 29 ni iratwira horo wa thingo. No andu a Israeli mariga iria magereire njira nyumu, mwikoro ni marigire magereire njira nyumu. God made a way for them where seems to be no way. And after the komeka uga ruthingo rwa mai rurugamite mwena wao wa urio na wa umutho. Mai maya makigayukanio mati makirugama makihana magikorwo matariye ta thingo, kana magikorwo matariyo te ona matingiona mai kuu thutha wamo, matingiona mai maria mari mwena uyu ungi magitherera ona kana magikatia. Mai mehandirio roguo makirugama, na kiugo in this God doing this Ngai agika uri no kiuria kiao giacenjirie haria meyuragia Ngai ri riu gukigia njira atia why is it like this kuhia no unike na hindi wene ninguna ni gutetia matetagia Ngai matio metetagia ni tondu mundu wothia kiaria ni kuri no ri oraria aigwe kana ni kuri no ri oraria atuka wa guthikiriria gutire mundu wiyaragiria na kibuguna Israeli hindi matetaga hindi maragia meyuragia why is it like this kuhia no unike thoni cio ici why are we here maybe twagirire gukorwo tuthiete no inde ne gwakinya Ngai ni aringa kiama Ngai ni eguorie ni kamagegania na ni matuika makugayukanio ni matuika akugerera thi nyumu riu guona riu matire haria matirugamite haria tondu no urathi na mbere no urakura nginya no urakura na muturire-ini waku riu matirugamite haria akiambirire ini kia iria riu ni kukira marakira marora mwena makona thingo irugamite marora mwena makona mai marugamite yametulia kana makirete ki nigetha magikiatia nigetha makihituke riu ha makihituka makiona magegania maya riu ni matiga kwiyuria atiriri why riu ni mambia kuona atiriri ha kai
kweri ni kuri Ngai kari kweri Ngai uyu ni wa magegania kai kweri Ngai uyu ndoria tuonaga kagutangihotekeka no kuhotekeke kiugo Ngai akiguria. And so they stopped asking why and they replaced the why with what. Ni tondu ni kuri no ria Ngai endaga mathome riria monaga kagutari mwihoko, ni kuri no ria Ngai endaga kwiguria kurio nigetha magie na the question how, because God we Ngai niwe weka maya. Ngai niwe watuma tuhitukira thi nyumu, Ngai niwe watuma maundu mega mekike, Ngai niwe waturingira kiama ati makorwo thu ciao ni ciathira. Ngai niwe wanina thu ti kwa hinya wao indi ni kwa uhoti wa Ngai. Kiugo magikorwo makiyuria atiriri now magikorwo into you know when you asking a question hindi uroria what ukoragwo yuritwo nginya ni hinya, ukoragwo nginya wabatirite muno why you doing this, why is it, why ikoragwo ikiuria Kyoria. But when you are asking what, you want an explanation. Urenda kweretherwo. Na nikyo gwakinyire ihinda riri urenda kweretherwo nigetha wikete ukorwo githoma undu muna kana ukorwo kimenya undu muna. Na nikyo Ngai amaringeire kiama kimathondekera njira nigetha makorwo makilan. What do we call? What do we say? When they ask themselves now, they replaced what do you God, what do you want us to learn? Niki Ngai urenda tuthome kuma thiini wondu-ini uyu magikorwo magikimenya Ngai agikorwo agikiguria ati ni Ngai uthondekaga njira kuria gutari njira, ni Ngai uhotanagira andu ake ona matamenyete uria mekurwa bara, ona matamenyete uria megwitetera, ona maybe ni tondu ukorwo ni maikarire hau ri ukorwo nio moragio Aisiraeli ri magikarire hau meterere thu ciao the Egyptians moke mamanyite akini kuria giao thiini wa magiogire atiriri let us talk reke tuiguithanie ni ni ngucoka ngatuike ngombo nigetha matikaninwo ni thu ciao. They could have ni magienyihirie thu ciao o hindi mamenyete Ngai niwe wamarutite Misiri, ni kuria magienyihirie thu ciao, ni kuria still magiinamirire Ngai ciao nigetha matikaninwo nigetha macokio kombo-ini maturaga. No hindi Ngai ni munene na ndi tondu ni agucagurite tondu ni aguthurite. You don't need to battle with your battles, with your enemies. Dufataraka tugukorwo niwe urarwa na thu ciaku. Ngai ni adiraga nao, Ngai ni arwaga nao o ihinda riria riagiriire ni tondu niguo ekire na hindi no aradeal nao, hindi no ararwa nao. Ti ihinda riaku nawe gukirugama kwiyambararia kuga atiriri nuno uria ni ndirahoyaga kana nuno uria ni ndiraruire bara iyo bara ciothe ni Ngai urwaga ni tondu ithuĩ ndago twirorere na turi praise mshuriria tureyuria tuyuria tiriri Ngai niki arenda tuthome kuma thiini wondu-ini uyu na nigetha tukimuthathaia ri tugathathaia uria turamenya ni tondu Ngai eguragia thina situation oyo the iri ya ruo tondu ino yari ya ruo ino yari ya kigiriko kuna thoni cio ici kuna ruru nirio iria gutiri na gwa kuhitukira. We cannot swim because we don't know the end. No inde Ngai agioka akigocithia na magituika akumenya Ngai wao nikiguo ni mangiahotire kurugama and they now ni mambie kwiyuria how are we going to worship this God? Ni tondu ni Ngai munene na ni tondu ni Ngai mutugi na ni tondu ni Ngai mwihokeku ni how matingia muthathairio ro uguo matingia muineirio ro uguo ni tondu ni meyoneire na maitho mao Ngai akideal na situation yao, Ngai akideal nao, Ngai akigocithia ni tondu ni Ngai munene ni meyoneire na ruri guona ni tondu aria makinyukirie na magikinya murimo uria ungi wa iria riu ni makinya tukorwo tukire thiini wa chapter 15 ni tondu riu ni maringa na macothiriria ri thu ciao ni ciaharaganio ni mai, thu ciao ni cioyo ni mai na riu ciimba no ciothe kakas no cio cikatiko kuria hagururu-ini ni tondu ingi ciaikagio iguru cigacoka kuria thi nyumu cithirite mathirite piu. Kiugo ri makiyuria how this God is great, makirega kwiyambararia makirega kwiyonithania ti hinya wao indi ona Musa nake akinyihiria Ngai ni tondu Ngai niwe wekite maya ti kwa hinya wao ti kwa uhoti wao indi Ngai niwe wekite magegania maya. Reke tuyuria tuone atiriri after they asked themselves
What did God? Ngai endaga mathome mone ati ni Ngai uruaga bara, ni Ngai uthondekaga njira kuria gutari njira, ni Ngai wa kirigiriro, ni Ngai wa mwihoko. We are actually drawing a lot of characters, a lot of attributes of God, of who God is. Thini wa verse no kana thini wa chapter 14. He's a merciful God. He's a way maker. He's a merciful God. He's a faithful God. He's God who fulfills his promises because he's God. Nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo na gũkĩnyiherio. Na kĩoguo rĩ, nĩ tũkuona Musa na hani mwarĩ wa nyina nĩwe Miriam areyumĩria nĩ tondũ arĩ thĩinĩ wa andũ-inĩ aya a Israeli magĩthiĩ na njĩra nĩ tondũ Miriam was a sister to Moses na nĩo magĩire na kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũhotanĩra, Ngai nĩ atũhe ũhotani, Ngai nĩ atuĩka wa gũtharĩkĩra thũ citũ, Ngai nĩ atuĩka wa gũtũiguĩra tha, Ngai nĩ eguoria nĩ tondũ nĩ Ngai, we nĩ Ngai na egũtũra rĩ Ngai, nĩ Ngai wa tha, nĩkĩo tha ciake ciatũkinyĩra. Na kiuguo Musa rĩu rĩ, thutha wa kũngona atongoretie ciana cia Isiraeli marĩ hamwe na Miriam nĩ tondũ wĩna sister yaku rĩ mwanake wĩna sister yaku mũtitiganaga mũno, ngona matwaranĩte rĩ thĩinĩ wao meciria-inĩ mao rĩ, rĩrĩa maroraga thingo makona ũrĩa Ngai amagitĩrĩte, makona ũrĩa Ngai amarorete, ũrĩa Ngai amendete. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao nĩ atĩrĩrĩ, makiumĩra haha marĩkia gũkĩra at the Red Sea tondũ Ngai nĩ athanĩte makire, kĩoguo they had to obey God, magĩathĩkĩra Ngai. No marĩkia gũkĩra, they did not make other step, kana matiatuĩkire wa gũkinyũkia ikinya rĩngĩ, magĩkorwo magĩcokeria kĩũria gĩkĩmeyũragia makĩũria atĩrĩ, and how can we give back to God? Nĩ atĩa tũngĩra Ngai, nĩ atĩa tũngĩkĩra Ngai ũyũ watuĩkĩra magegania maya, makĩũria how can we worship him, how can we honor him? Na kĩoguo makĩrũgama makĩgĩa na ũguũrio wa kũmenya atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere tũtambĩte kũinĩra Ngai, tũtingĩkinyũkia ikinya rĩngĩ, tũtingĩthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno twarora thutha tuona magegania marĩa Ngai eka, twarora thutha tuona Ngai ũrĩa guoria, tũtingĩkinyũkia ikinya rĩngĩ, tũtingĩthiĩ na mbere rĩngĩ tũtamũgocete, tũtamũinĩire, tũtamũkumĩtie, nĩ tondũ nĩ tuona nĩkĩ, nĩ Ngai wĩtha, nĩ tuona nĩ Ngai mũtugi, nĩ tuona nĩ Ngai wĩ wendo, nĩ tuona nĩwe mũrũi mbara, nĩ tuona nĩwe bendera itũ, nĩwe watũtongere. Na kiugo makĩina rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ nĩruo rũkĩrĩ thĩinĩ wa Exodus 15 kwambĩrĩria oro hau ĩmwe rĩ, magĩkĩambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩrĩ. Kiugo no nĩ Musa marĩ hamwe na ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Musa na andũ a Isiraeli Isiraeli akĩinĩra Mwathani rwĩmbo rũrũ akiuga atĩrĩrĩ, agĩkorwo akĩambĩrĩria rwĩmbo rwerũ rwa kũinĩra Ngai nĩ tondũ indeed Ngai nĩ eguũrĩtie of who he is. Na kiugo rĩ mũthathaiya ndũngĩthathaiya kĩrĩa ũtũĩ, ndũngĩina kĩrĩa ũtũĩ, ndũngĩgoca kĩrĩa ũtũĩ, ndũngĩkumia kĩrĩa ũtũĩ. Andũ manyitanaga magĩthiĩ kũinĩra president kana magĩthiĩ kũinĩra mũndũ mũnene tondũ nĩ maramenywo nĩ president, nĩ mũnene wa bũrũri, nĩwe ũthamakaga maybe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rwĩmbo rũrĩa mũrabanga kũina nĩ rwa gũtũgĩria mũtongoria wa bũrũri. Kiugo no nginya ũkorwo mũmenyete mũtongoria ũcio, mũmenye rwĩmbo rũrĩa mũgũthiĩ kũmũinĩra nĩgetha aigue atũgĩrĩte kana aigue arĩ mũnene. Amen. Na no taguo na ithuĩ tũrĩ athathaiya, tũtingĩhota gũthathaiya kĩrĩa tũtaramenya, because nĩkĩo Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu tũthathaiye kĩrĩa tũramenya, and that we may worship God in truth and in spirit. Worshiping God in truth, God is spirit, and worshiping him in truth nĩ gũkorwo tũmũmenyete. Na noguo Musa ndainĩire kĩndũ kĩrĩa toĩ, na Ngai nĩ ambaga kwĩguũria. Ngai nĩ eguũririe, nĩ guũrĩtie thĩinĩ wa maandĩko-inĩ, na nĩguo eguũrĩirie kũrĩ ciana ici cia Isiraeli. Ngai nĩguo eguũririe thĩinĩ wa Musa nĩgetha akĩtuĩka wa kwĩgocithia through Musa. Na Musa ndaikarire oro ũguo, akĩmenya this must be God, and indeed he's a good God. Na nĩkĩo ndakinyũkirie ndakĩrega
gutongoria ciana cia Isiraeli akirega mathie na mbere na thafari ono gikorwo kwari tha cigana kana kwari the Bible says kiugo maroka gukira rucini niguo marorire thutha makiona ciimba kuria hugururi-ini cia kiugo kwari rucini ona kuri rucini riũa ritanara Musa kirega gukinyukia ikinya ringi matainĩire Ngai matari marathathaiya Ngai ona we ndugetikire gukinyukia ikinya ringi we umenyete who God is muthathaiye we wamenya thĩinĩ wa situation ĩyo after kumenya ni hari no ndu Ngai arenda uthome muthathaiye thĩinĩ wa situation ĩyo ndukareke kuma thĩinĩ wa situation ĩyo utathathaitie Ngai ndugature na ciũria why ni tondu ri ureyuria why ituraga uturaga uthiaga kuri ukeyuria why ukeyuria it's a question ni gutura uragia ciuria ni hinda o transform to what do God want me to learn niki Ngai arenda thome thini wa situation ino we uri murwaru ni hinda ria guthathaiya Ngai ni tondu ni ahonanagia ni hinda ria guthathaiya Ngai ni tondu niwe ukugereirie hau na hari no uria arenda uri Ngai arenda umenye we uri thini wa that time of hustle thini wa wira-ini waku tikuga tindirio kahona niguo gathathaiya Ngai tikuga hindio kona wira muda niguo kage ni hinda ria guthathaiya Ngai despite hatiru ndungiari agwikira ri atikuga hindio niguo kauga we niwe Ngai ni hinda in that hustle call him God worship him because he is God tondu tukwona atia Musa ambiriirie atia aragiria onukuru kwari rucini riũa ritanara kirega guthie na mbere na rugendo mambe meke atia mambe mathathaiye Ngai kiugo kiambiriria gikiuga niwe Moses and the Israelites sang this song kuri Jehova Ngai I will sing to the Lord for he is highly exalted tukuna kiambiriria na ciugo cia guthathaiya Ngai ndarambiriria no ndungio wothe ndarambiriria na situation iria mari kuga we ni Ngai wake kana ni Ngai wake arambiriria na kuga ati Ngai niwe munene kiugo tukimithoma na gikuyu kauga atiriri ikuga atiriri Jehova igukorwo ikiuga nigukoinira Jehova ni undu mwathani niwe hinya wakwa niwe uhonoketie amen riki gwicene twamba kuruga after the comma niho gwendaga twambe tuone ciugo iria Musa ambiriirie nacio cia guthathaiya Ngai tumiambiririe yothe tuone hindi yo Musa bari na ciana cia Isiraeli makiinira Jehova rwimbo ruru makiuga atiriri ni kuinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio barathi ni amiketie iria-ini hamwe na mumihaici amen another version igatwira ni nguinira mwathani amu ni agiite na uhotani munene amen a very good transition ni nguinira Jehova Ngai ni tondu ni agiite kiugo tithwe niwe ogete na uhotani ni tondu niwe tuhotanagira ni tondu niwe Ngai uhotani wothe ni wake gutugirio wothe ni gwake ekitukorwo tukiona atiriri I will sing to the Lord for he is highly exalted he has niwe wambararitio niguinira Jehova rwimbo ruru niguinira Jehova nigukorwo niwe utugiritio muno barathi ona before that Musa kiuga ni kuinira Jehova Ngai rwimbo ruru manyitanire na Miriam na ciana cia Isiraeli ni tukuinira Jehova Ngai rwimbo ruru ni tondu niwe utugiritio muno they started with everything God is above ni tondu niwe Ngai wa maroiriire bara ciao ni tondu niwe Ngai wa mahotanire ni tondu niwe Ngai wa koretwo ari hamwe nao uturie no Ngai ukoragwo ari hamwe na ithuĩ magikorwo makiuga atiriri ni tukuinira Jehova Ngai rwimbo ni tondu we niwe utugiritio maundu-ini mothe mari keno-ini mari ruo-ini kana kiri uri ndu-ini wothe ri Jehova Ngai niwe wa gutugirio and so ndukanone thu ciaku ni ciahotwo wicirie
niwe wa mahota ndukanone ni wakinyanira handu wecirie ni kiria waneka uhotani ni wa Ngai na Ngai ere kundu uyu na nigetha mbarario nigetha teithio nigetha muteithie nigetha mutugirie ni tondu niwe Ngai uhotani ti witu uhotani ni wa Ngai niwe tuhotanagira ni kiugo ni tondu niwe muhotani na ni tondu niwe Ngai igithie na mbere niguo igithiaga na mbere na kuga riu Musa riu ni wira arakiruta woria Ngai amahotanire. Verse 2 niyo tukurikiriria nayo igutwira atiri na verse 3 Jehova niwe hinya wakwa na rwimbo rwakwa niwe utuikite uhonokio wakwa niwe Ngai wakwa na ni ndiri mugocaga niwe Ngai wa baba na ni ndiri niwe ndirikaga atia ni ndiri mutugagiria amen. Verse 3 tukirikiriria nayo na uthie na mbere na kuthoma the whole of this song of Moses ikuga Jehova ni njamba ya ita Jehova nirio ritwa riake. Musa gikorwo agithathaya Ngai no gurio munene muno akiambiriria akimenya uhotani uyu ni wa Ngai. Verse 2 ni akimenya ati niwe njamba ya ita niwe utuhotanagira bara ciothe ni tondu niwe Ngai na ritwa riake ni Ngai. Urothie na mbere na kuona ihoya riu ni tondu niriguguteithia muno thini wa kumenya uria wagiriire guthathaya Ngai. Gutiri undu Ngai akuheaga maybe ukaigua ni wa konka kana ukaigua ni wa hotana kana ukaigua ni wa thini umefika mahali fulani ti tondu nigetha Ngai tondu nigetha uconorithie thu ciaku no ndi undu uyu urekika nigetha Ngai atugirio na nigetha Ngai aturi agocagwo ni tondu niwe uri iguru ne gutura ari iguru riu orona tene na tene. Jehova Ngai ni twagutia ni twakugoca ni twaguthathaya na ni twagukumia muno ruciri rwo mothe o wewe guria kuri ithue kuitukira ibuku ria Thama 14 na 15 ati we uri Ngai na makiria wi Ngai munene na no ririria ritu rucini rwo mothe Ngai tukieherie riria twirwo ine kana riria twimenya mariko-ine the question why ni tondu na riria twimenya mariko-ine ta ciana ici cia Israeli riria monaga riu gutire njira makiyuria ciuria Ngai niwe guoririe ni tondu kiria Ngai urenda tumenye ni kumenya uria how we are going to worship you and na tukorwo tukireplace the word why with what because there is something that Lord you want us to learn. Ni kuri nondu Ngai urenda tuthome na twathoma tuyuria how are we going to worship you, how are we going to praise you, how are we going to honor you because you are God. And tuona ugurio Ngai Musa ageire naguo wa kumenya how to worship you agikwenyiheria Ngai akirega gukinyukia ikinya ringi in that place o haria ari matana umagara kuri rucine gaturumia geikara hau akinyitanira na ciana cia Israeli magiguthathaya magikugoca magigukumia ona matari marakinya to the promised land Abba Father magiguthathaya ni tondu uri Ngai orona ithu tuteithie kumenya in each and every situation Ngai kuri no uri urenda tuthome na ni hari na bata tuguthathaye in that situation because you are God, you are ever on top. We ugutura uri iguru ni tondu niwe Ngai uruturo tugirite uruturo teagwo owe muruibara munene owe Ngai utahotagwo ritwa riaku ni Ngai no gutura wetagwo Ngai riu orona tene na tene thini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio ndahoya na ndagucokeria ngatho amen and amen. Alright, kiandite tha ithano oro tha ithano wega tukorwo tukirugia itha tugicokereria tuthie na mbere na kumuthathaya na nyimbo cia guthathaya oro tumuthathaya na njira ya mahoya. Njitagwo Wangui wa Kahwai tabarira ni ndia-ini ndiku cia guthathaya Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga na roho. Nikio nie Wangui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaya Ngai tukamuthathaya na nyimbo cia guthathaya kiugo kia Ngai na roho tugathoma maingi megie guthathaya na roho kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6
cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Unabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaru
Yesu amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũyũyume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ. God, you'd still exist because you're God. We gutiri kindu giguturagia gutiri kindu gikuigaga ni tondu ni we Ngai. You control everything, Abba Father. You advise everything because you're God. Ni tondu ritwa riaku ni Ngai. We ni we tu uturago tugitirite, we tu ni we uturago turorete. Ni tondu mathaa na mahinda Ngai ni ciaku ciothe ni we uciathaga Gaturume. Umenyete mahinda maria ndi guku, mahinda maria ndi haria, mahinda matu othe Jehova Ngai, mahinda ma thamaki maria thamaki-inĩ nĩ ũĩ, ona mahinda maitũ marĩrĩa Jehova Ngai twĩmenya marĩ koine no ĩndĩ Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa ũratũthomithia nĩgetha tũkũmenye na nĩgetha tũgũtathaie nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na makĩria wĩ Ngai mahinda mothe, in season and out of season. You are God. We ũrĩ Ngai hĩndĩ ciothe na ũgũtũũra ũrĩ Ngai mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ hĩndĩ wanehera, gũtirĩ hĩndĩ wanariganĩrwo, gũtirĩ hĩndĩ wanaga gũkorwo ũtarĩ ho. Nĩ
tondu niwe Ngai. The existence of man is you, Jehovah God. Riria mundu wothe, human being, mundu wothe gutura muoyo, ona ari nyamu, ona ari kana tiri, ona kana miti ya githaka, mahuti ona kana mimera, in anything, kindu giothe Jehovah Ngai kirakura, it is because of you. Gaturume ni tondu niwe Ngai, niwe uthamakagira andu, ugathamakira nginya nyamu cia githaka, ugathamaka iguru matu-ini, ugathamakira itu, ugathamakira thino, ugathamaka kuria kuriku, ni tondu niwe Ngai. Ndukiri Ngai munene, uri haha hamwe na ithwe, na wi guku thino yothe ugithamaka, iguru matu-ini no wi urathamaka, thino yothe no wi urathamaka, kuria kuriku Ngai no wi urathamaka, ni tondu niwe Ngai. Ritwa riaku ni Ngai, witagwo Ngai. Riria werire Musa athie kene ciana cia Israeli, wamwirire athia mere, you are Yahweh, ati we niwe nduire, ni tondu niwe Ngai, ni tondu ni uturaga. Gaturume ka guthingurio uri wa gutio, gaturume ka guthinguri wa kwenyiherio, ni tondu niwe Ngai. Niwe wari kuo, niwe uri kuo, na niwe ugutura mindi na mindi, ni tondu niwe Ngai. Gaturume ndwanetithania, gaturume gutiri mundu, gutiri Jehova Ngai ndwaririe Musa ukimwira you are the man of war, niga you Jehova Nisi. Gaturume niwe weguoririe kurio thini wa gukorwo mageretie gatena-ini, magikimenya we Ngai ri ati nowe murui mbara, magikimenya gaturume ka uthingu, you who is Yahweh, you are a way maker. Thutha wa kumagereria thini wa Red Sea, thini wa iria-ini itune, magikimenya you God, you are a way maker. Magikimenya you God, you are a God who protect. We niwe utugitagira, we niwe uturigishagiria na thakame yaku, ni tondu niwe Ngai. Ni tondu riria mageragira thini nyumu, as you made a way, you still protect them, you protected the Israelites, but Father, ni tondu thingo ici cia mai gaturume macirora nicio cia magitirite. Gaturume, the Bible says there came the walls of water, gugikorwo kuri na thingo cia mai, gaturume ndi ni wagitagira, wakoragwo ukigitira the Israelite, ni tondu niwe Ngai, uri wa gutugirio, uri wa kunenehio. You are God, you are Jehovah God. We niwe mwathani, you are sovereign, because you are God. Hinya na uhoti wako in the midst of the Israelites, but Father, gukorwo ria we maker, gukorwo uri their protector, gukorwo uri their security, gukorwo uri their God. God, they knew you are sovereign. We niwe mwathani, we niwe uri hinya na wathani, ni tondu no gwakwira werire Musa ambararie muti na iguru na arurikia mai-ini, gaturume gukigia njira, ni tondu ni uri hinya. Kiugo giaku ni kiri hinya, ciugo ciaku ni ciri hinya, ni tondu we uri hinya, because you are sovereign God. We wiki niwe wa guthathayo, we wiki niwe wa gukumio, we wiki niwe wa kugocwo, we wiki niwe Ngai. Gaturume ni twagutia, because riria the Israelites matongoretio ni Musa, riria marekirie gukira iria-ini, matiahotire gukinyukia ikinya ringi, matiahotire guthie ringi, ni tondu ni mahotirwo ni wendo waku, ni mahotirwo ni hinya waku, ni mahotirwo ni utugi waku, magikihanda, magiguthathaya, magikiuga you are God who is exalted above Father. When we wambararetio gukira kindu kana undu ungi wothe, we niwe wambararetio gukira ita riothe, we niwe wambararetio ni tondu niwe murui mbara uria munene. Ita riria ria Firauni riaumite the Israelites thutha, ni monire rigithira riothe, ita ria haririirio, ita ria nginya na mbarathi cia mbara, ita ria nginya na indo cia mbara, no indi ciothe ni ciathirire, indi othe ni mathirire. We Ngai ugitiga uru wambararite, we Ngai tigaro kumetio, Ngai ciugo ciaku igitigwo thiini wa kanua-ini ka Musa, na ciugo ciaku igitigarwo thiini wa andu-ini a Israeli, nikio matingiahotire gukinyukia ringi, matakuineire, matakugocete, mataugite ati we niwe Ngai wambararitio muno, we Ngai niwe wa gukumio muno, we Ngai niwe wa kunenehio muno, ni tondu niwe Ngai, ni tondu we uri munene, ugutura wambararitio, ugutura ukumetio, ni tondu we uri
Ngai orona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ in each and every situation thĩinĩ wa mathaa-inĩ maya Ngai watwĩhokera nĩ tondũ nĩwe wathaga mathaa na mahinda mathaa matwagĩrĩre mahinda matũkinyanĩre nĩ tondũ ciothe nĩwe ũciathaga Ngai nĩ wathĩte mathaa maya tũkorwo tũnyitanĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũgũthathaye Ngai tũteithie tũtigeke ũndũ ũngĩ wa bata gũkĩra gũgũthathaya nama nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩ wa ma Musa nĩ kũmenya amenyire wĩ ũrĩ wa ma agĩtongoria ciana cia Isiraeli marĩ hamwe na Miriamu gũkũgoca Ngai gũgũtũgĩria gatũrũme ũrona ithuĩ nĩ twarega gũkinyũkia ikinya nĩ twarega kwaria mĩario ĩngĩ ũrũtiga ya gũgũthathaya ũrũtiga ya gũgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ ũrĩ Ngai na makĩria ũrĩ Ngai mũnene o tũrĩa athuri arĩa 24 matũraga magĩgetie ngoro yakwa atĩ magũithagia ngũbia ciao cia thahabu macirutaga magaciga thĩ magacigũithia mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene na nĩgetha gatũrũme onekane na nĩgetha gatũrũme atũgĩre na nĩgetha gatũrũme aiguĩke na nĩgetha gatũrũme akĩonekane nĩwe mũnene nĩ tondũ nĩwe Jesũ wambirwo mũtharaba-inĩ Oranani noguo ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũrĩ hamwe nawe tũnyitanĩire na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũthathaiye gatũrũme tũgũtũgĩrie nĩ tondũ nĩwe Ngai o tũrĩa athuri 24 maragũithia ngũbia ciao orona ithuĩ gatũrũme whatever may seem so important unto us O God we decree it down above Father tũgũtũgĩrie nĩ tondũ nĩwe Ngai ona makĩria tũkomberania nĩ tondũ nĩwe mũthamaki na nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na nĩwe ũgũtũra rĩu na tene na tene gũtigakorwo tawe gatũrũme wa kwĩnyihĩrio nĩwe Ngai ona wa gũtũgĩrio nĩwe ũrotũra ũgocagwo ũrotũra ũtĩagwo rĩu orona tene na tene ndagũthathaya na ndagũkũra na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe Matikoerwo rĩ kanarĩ
ngene ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Boya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka gĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga kubathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho
mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ tũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ
kwambo atumwo ikumi na eri hatire watithirie kana acoke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaoirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai oro wega ngihoka ni ukigite na ihinda riega muno ria guthathaia Ngai. Karibu sana kuri guothe uranyamukira uri ugo ni ihinda ria kuria mbere kana ni muthenya waku wa mbere gukorwo kinyitanira hamwe nanie njitagwo wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira thiini wa tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaia Ngai ria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ona ciakianda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya na riu tondu tukirorete gutiriha tabarira ino ndingikiumira ni tondu kihanda thaa 5 na nuthu nginya thaa 6 ri tukorwo tukigira thiini wa ihinda ria gutambura aria othe makorwo matigite ndumiriri cia mwena uria wa Facebook na uria wothe wakinjira hai mwena uria wa Facebook igo ni ihinda ria gugutambura we mwiroreri wakwa. Alright, ngakiona Nancy Nyambura ugakiuga hallelujah, you thank Jehovah God for this morning. Because he's faithful to us, it's yet another morning. Indeed, uguo tukunyitanira tukicokeria Ngai ngatho rohagakijira happy Mother's Day too. Asante sana urakira muthenya wa ira tondu tutinakiona na situishanie leo. Alright, asante sana Nancy Nyambura. Ugakiuga amen. Mwende mumo ni ngatho ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithwe. Asante sana. Hey, murata wako kiitaga ati kumbe wewe hauwezani. Ndamenya ritwiririria kure hajare kariria niria muthigi uriko. Alright, but anyway, asante sana kumbe wewe hauwezani. Agakiuga atiriri andani kabisa na wapata nikiwa Doha Qatar mna wa Katala. Nasikia tu kama niko nyumbani kwetu. God bless you all. Asante sana ni tondu nenda ni ciagiokire gutuma mundu akigua gekario mucie rakigua akirio mucie thini wa bururi wa Kenya. Asante sana. Gakiona Jen Kafurapia we ko tunda ugakiuga hallelujah to God, praise be to God. Tukagiteka nda tukoga amen. Johnny Goge dutigetwo na thutha ni ngatho ni kwamukiria kiugo kia Ngai wakiuga amina. Margaret Gangi ugakiuga praise God wa Ngui and Theophilus and brethren tukakiuga hallelujah to God indeed amen. Irene Nyambura agagikuona wakiuga praise God wa Ngui and Theophilus online tukakiuga amen. Asante sana Irene. Charles Lawanga oga tukakiuga from Nyamira County well standing. Asante sana Charles. Johnny Goge amen, indeed is a faithful God. Nema Irene asante sana. Sam Filgashona wedugetigito na thuthu wakiuga Ephesians 3:19 era korogitwira add to know the love of Christ which passes the knowledge that ye might be filled with all the fullness of God. Asante sana ni ngatho. All right, amen amen. Amen. Alright, asante sana Filgashie ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithwe. Johnny Goge ndokirira mutambo-ini ni ngatho mwina Jane Kafuro kiuga victory belongs to God indeed niguo Ngai endaga kwiguorie tumenya ati niwe uhotanaga bara ciothe. Alright, gakiona Filgashie asante sana mwina Margaret Gangi mutemero mutambo-ini ni Jehova Ngai mwega na muigua tha indeed Ngai ni wa tha nyingi na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega. Ni ngatho wio thite na mbere na ya umuthi ni tondu rwiki handite tha 5 ndagika 70 na mirongo ki haija riu kwa mirongo alright ni tha 5 na 47 ithano deka mirongo ina na mugwanja tha 5 na 47 tuthite na mbere na guthathaia Ngai tuthite na mbere na kumugosha kumukumia na kumutugiria ni tondu ni Ngai ruthite na mbere kumuririkania muthenya umuthi twakorwo tukimenya as a worshiper kana we mundu muthathaia
Nikuri na ciuria wagirire gutigana nacio, because God is always our answer. Kana Ngai niwe anja ya ciuria citu ciothe. Kwigo hatire bata tore weyuragia niki why angi matura meyuragia who bewitched me, ati no andogire no nindo ici ndirona guku mebito korwo ni gwaku utathambagia indo nyeje cigakihura ki wageciria hu uguturaga na ciuria ni no uturagia na ciuria uratokorwo ni utethambaga wega ukambia gwika atia gwithwa tene turago mundu ni ethwaga muhare arega korwo ndurethamba mbito korona ni utethambaga muhare is a disease that makes you itch yourself ama ni nini pronoun kama nimekosea. Alright, tukuru ni uterethamba okay yuria maybe tukuru ni wadogira who bewitched me ugatura wiyuragia why and as Christians, as believers, God is always our answer. Kana Ngai niwe ukoragwo na anja cito in each and every situation area uri ndokirite ino Aisiraeli mari. Imagine, I was thinking of Biblia nigetha yandikwo kana Bible nigetha yandikwo ri God had to work it. God had to do it in action. Andu aya mbere hatire handu mathomete ringi, ona hatire handu moe ringi, ona nginya Musa agetigira andu aya ni tondu Ngai erire Musa athia mere ni igwete kiriro kiao kiugo ni megukorwo. Even to them they had no idea who is this, no yoratumana no yorauga riu ati ni igwete kiriro who hears, ni tondu orire marutaga wira ri no korwo ni kuri Ngai ira magwetaga no ndi tondu rwari rurire ruthure Ngai ni aruruthurite tugo rire marutagithio wira merituri makoragwo magitoretwa ria Jehova Ngai no Ngai uyu ri matia mumenyete. They had no idea of what God can do, of who he is. No ndi tondu Ngai ni amathurite nigetha gocithie nao ni kuri Ngai uria mariragira Ngai uria wa mana nikio Ngai amaiguire kiugo Ngai agituma Musa ona Musa ni etigagira. These people have no idea. These people know no God. These people adoya matiwe Ngai ni kana ni kuga atia nikinate Jehova Ngai akira Musa thiumere I am Yahweh ni nduire na kiugo merwo ri ni waithe wa maithe bagithi makirwo gwiciria makigia na 10% ya gwitikia Ngai uyu nduire. He maybe mundu mwagikarathia kiuria, yes by the way kuma jiarwo ni kuri ori ororaga mundu ni kuri ni tondu ndungihota coexist on your own, ndungihota kuikaria, ndungihota kuiga. Maybe makigia na 40% of this nduire, of this God. Lakini gugikinya hindi Ngai ni amaruturura ki thini wa bururi no before makiume Ngai akiringa ciama in the house of in the palace bere ya muthamaki. But on the other side thini wa Israeli ri Ngai akienda kwigocithia nigetha mamumenye. So he cannot install it like tare guthecwo cindano, but Ngai arenda tumumenye of who he is. Reuga niwe nduire ati niwe uturaga tene na tikugo in him is life ever, in him when ya turaga tene na tene. Lakini kiuthira ciana ici cia Israeli agikimoya na hindi ria ri magikinyire haria at the Red Sea magikorwo ni metikirio na ni mauma Egypt kuria makurite mari ngombo makiuma makenete makiuma riu ni matigutura mathondekaga indo cio mathondekaga na uria mekaga thiini wa bururi-ini ucio. Ithu muthenya umuthi tuthomaga tukamenya he is God who sustains, because we know what he sustained the Israel. Ni tondu ni tuthomaga ni tuonaga uria mekeire. But these people, they had no idea that there is a God who called a God who sustains, because matia menyete matia shamanitie nake. Na kiugo Ngai ni guuragiria through andu aya. Kiugo magikorwo makinya haria twathoma Exodus 14 makiona riu hatiri mwihoko, hatiari mwihoko ona hatiari kirigiriro. Guci andu aya niki mekire marara thutha makona thu ciao nguona mambirie gukinyihia thu ciao moke mainamirire thu ciao macoke magathathaie Ngai ciao macoke magatuike ngombo, because they had no idea of what else can we do. Niki kingitungi agiao matiaririkanaga ni kuri Ngai uria watumirwo ni Musa okay atwiri atia ni gwetikirwo gitu. Maybe a portion of them makiririkana nuku naki matiaririkanaga, because gutiri mundu wa meraga kana gutiri undu hindi Ngai eguragia nigetha mamumenye nigetha mamutugirie. Na kiugo tukiri turikire tukwirogia muthenya umuthi ndugature wiyuragia why in a certain situation.
when you replace why this is happening to me with what is this trying to teach me, everything else will shift. Maundu ni megushenjia na maundu ni mekugaruruka. Ni tondu hende Israeli rimonire Ngai aguoririe he made a way for them. Thingo cia mai cigikorwo nicio cia marigicĩirie makigitirwo makigera kundu kumu. Hĩndĩ makirire Musa akiona matigokota guthie ringi. Musa akirugama agĩtathaia Ngai. Ngwĩciria most of them riu aingĩ okorwo mari 10 makiambĩrĩria kuingira 15 ni tondu ni maragia na ũguũrio wa kumenya Ngai. Ni maragia na ũguũrio wa kumenya uyu waugire ni we nduire, so he can make a way. Uyu waugire ni we Jehova Ngai. Kumbe niwe wakoragwo turorete kuria. Kumbe ni atui makigia na gitumi gia guthathaia Ngai. Rona muthenya wa umuthi ndukone situation yaku kaigi kugiririria Ngai etangikuhotanira kotangiumira ni ukumira ni tondu ki turi na very good example, turi na good role models of the Israelites uria Ngai eguririe thĩinĩ wao. And even today it can happen to us. No guhotekeke ni tondu ngĩkorwo ni kuhotekekire kuri ciana cia Israeli. These people had no idea of God, but God had chosen them. On everything you are chosen of God. You know Christ, you are a Christian, you are a believer. Nwetikitie Ngai, ni umenyete Ngai. Niki ndagĩkũritũhĩra ũrakĩũria why niki ni ihinda rĩa go shift. You are why to what is God trying to teach me, and things shall shift. Maũndũ nĩ megũcenjia. Amen. Gĩa gĩtũmi thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio Israelite nĩgetha Musa arũgame marĩ hamwe na the Israelite na Miriam na nyũmba yake yothe rĩ matiakinyĩte still to the promised land. Ona we kuri undu uri uraginyana ungigakinyanira ona ni kuri na undu uri ndiragiginyanira ingigakinyanira hau ona itana kinya ni tondu ni ndamenya ni menyete Ngai. I will worship him. Imagine the Israel had no idea. No Ngai eguria tu can make a way na mamumenya mabia kumuthathaia. Ona ndugia gondo Ngai agwikeire stand and worship God in truth ti tondu wondu wothe no ni tondu we ni Ngai na maundu mangi mothe ni agukuhotanira. Be strong and be of God. Dio nikio muthe ndego muthe I need to encourage someone nigetha turugame twihande wega nigetha tuthathaie Ngai, because there is nothing else. Gutiri kindu kingi gia bata tukiri nakio tureka guku thi tiga kumenya Ngai tondu tugatura tukimuthathaia tugatura tukimukumia. Ni hari na bata ugie na kumenya Ngai uyu nigetha muthathaia uria kwagirire. Amen. Alright, gakiona cihandite thaa thita yatigiro ndagika 5 na sekondi 14 tukorwo tukitiria tafarira ino na cio cio ciugo iria ngũgũtiga nacio okorwo ni ukwandikaga andika ũũ umuthi ariki May 9th kana tariki 9 mweri wa 5 2022. Write this: when you replace in quote why is this happening to me with what is this trying to teach me, everything else will shift. May it shift and may you know God. Kawa moyo murathime muno na mwike maundu mega na mamagegania. Ngicokeria ngatho timu yako iria tokorwo tukiri nayo thiini wa studio ni gukorwo tafarire ino ikirwo igikinyanira ro wega. Niwe Joseph Derito Maina niwe frame na production. Asante sana Jose. Mwena wa kamera turi na pro etagwo na Hashon Maina Gathombe. Asante sana. Jitagwo Wangui wa Kahwaĩ ni mutafania wa tafarira ino. Ngatho gicia mwanya kuri management ya Theophilus TV ndu wa gutwekanya gaka tukorwo tugitafania tafarira ino. Ngatho na kuri Ngai uyu watwitikiria na watwihokera mathaa maya ritwa riake rirogocwo. Tutikaniri hamwe na kio kirathimo kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Kwa heri, tukorwo tukionana muthenya wa rucio cia thaa 4. God bless you. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.